Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Johana, mũtũmwo wa Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana 1:1 nginya 4. Tũramwandĩkĩra ũhoro ũkoniĩ kiugo kĩa muoyo ũrĩa ũtũire kuo kuma o kĩambĩrĩria. We kiugo, ithuĩ nĩtũmũiguĩte na nĩtũmuonete na maitho maitũ, na tũkamwĩrorera ona tũkamũhutia na moko maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa muoyo ũcio waguũranĩirio nĩtwawonire, na nĩkĩo twaragia ũhoro waguo tũkĩmwĩraga ũhoro wa muoyo wa tene na tene, ũrĩa warĩ hamwe na Ngai Ithe, o ũrĩa twamenyithirio ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tweyoneire na tũkĩiguĩra nĩguo tũmũmenyithagia ũhoro waguo, nĩgetha ona inyuĩ mũnyitanĩre na ithuĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo na Ngai Ithe na Mũrũwe Jesũ Kristo. Tũramwandĩkĩra ũndũ ũyũ nĩgetha gĩkeno gitũ gĩtuĩke gĩkinyanĩru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 97 na rĩcokie tũgũcokia ta ũũ: canjamũka thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa matuĩro make mama. Canjamũka thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa matuĩro make mama. Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ta nĩkene, icigĩrĩra cia iria-inĩ ta nĩicanjamũke. Athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, arathana na ũthingu na kĩhoto. Icokia: canjamũka thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa matuĩro make mama. Irĩma iraringũka o ta mũcumaa mbere ya Mwathani wa thĩ yothe. Igũrũ rĩranĩrĩra ũthingu wake, na andũ othe nĩ marona riri wake. Icokia: canjamũka thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa matuĩro make mama. Ũtheri nĩ warĩire andũ arĩa athingu, na andũ arĩa ega nĩ makinyĩirwo nĩ gĩkeno. Inyuothe arĩa athingu kenai nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte. Ririkanai ũrĩa Ngai ũrĩa mũtheru ekĩte, na mũmũcokerie ngatho. Icokia: canjamũka thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa matuĩro make mama. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩtũrakũgoca Ngai, nĩtũragũtũgĩria Mwathani. Mbũtũ yothe ya atũmwo nĩwe ĩragoca. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 20:1-2 Mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, Maria Magdalena agĩteng'era kũrĩ Simoni Petero ona kũrĩ mũrutwo ũrĩa Yesu endete, akĩmeera atĩrĩ, nĩmeheretie Mwathani mbĩrĩra-inĩ, na tũtiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Nake Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ mateng'erete, no mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere. Akinya akĩinamĩrĩra, agĩcũthĩrĩria thĩinĩ, akĩona nguo iria ciohete mwĩrĩ wa Yesu, no ndatonyire. Nake Simoni Petero ũrĩa warĩ thutha akinya, akĩingĩra mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ o rĩmwe. Akĩona cuka wa gatani wĩ hau thĩ, naguo taama ũrĩa wohete Yesu mũtwe wakũnjĩtwo ũkaigwo handũ wĩ wiki. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere ya Petero
onake agĩtonya thĩinĩ akĩona na agĩĩtĩkia. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtwakinyĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega tondũ arutwo a Yesu Kristo matũmwo nĩ Mwathani matiathaĩrĩire kũruta ũira wa wĩtĩkia na kũmenyithia thĩ yothe atĩ Yesu nĩwe Mesia. Mũtheru Johana ũrĩa wandĩkire Injiri ya Johana, marũa matatũ ma Johana na ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, arĩ mũrata wa hakuhĩ wa Mwathani. Na ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie atĩ Yesu nĩ Mwathani nĩtũtuĩkĩte arata ake a hakuhĩ. Tũrogĩtuĩka a gũtambia ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa Johana ekire. Ngai kĩhotio thĩ aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.